Wadau, anawambia leo kumeshikana, leo kumepamba moto. Things are not good. Mostly ikikuja kwa Karangwa wa Muraya, maundu manyitanite biũ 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 tondu umuthi Esther Baubachi wanamuitanga kichomi pale kwenye mtandao wa kijamii. Esther Baubachi umuthi nioka na receipt iria cirerĩkana nĩ receipts cia mũtumia wa Karangũ wa mbere. Turerwo atiriri, mutumia wa Karangũ wa mbere ni amua kwaria, ameamua kufungua roho. Tunaonjeshwa tu udaku na dose, yani mnapimiwa tu dogo dogo, yani kidogo kidogo tu. Nataka msikie hii audio, maana nataka kuicheza, ndio tuingie into the conversation na tuweze kuona yale ambayo yanaendelea, because things don't seem so good for Karangwa Muraya right now. Niĩ ndiũĩ mwaka ũyũ rĩ, ngũrinũ ciamua atĩa mani andũ aya othe tuaga nĩ andũ very very very, ni watu nĩ andũ ahonoku mũno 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 rĩ, maũndũ marathiĩ atĩa haha? Ndĩrenda tũthikĩre wega into this conversation. Inaaminika huyu ni bibi yake Karango. Nataka usikize. Eh? Wasikia? Anasema rĩu rĩ, aradisha na nyũmba nĩ nyũmba ya andũ, niĩ ni nyumba gani mimi sijawahi ona. Huu inaaminika ni mkewe Karango wa Muraya. And for your information, tiga ndĩmwĩre, ũtirĩ philanthropist ona ũmwe thaa ici ũraria ta Karango wa Muraya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mostly thĩinĩ ya mũtambo wa Facebook, tondũ Karango wa Muraya rĩ, we haingĩraga harĩa kĩrĩ Facebook yake wothe thia mbeca kenda ombe gũteithia, ateithie andũ arĩa mataraciũmba, andũ arĩa magĩtue mena mĩrimũ tofauti tofauti. Rĩu andũ marauga rĩ, we Karangũ nĩwe wa mbere gwaka kwaitha na gwaku rĩ nĩ ũraremwo nĩkuo. Stories, unajua hapo jana story ilichipukia that Karangu wa Muraya anauza nyumba yake, na rĩu araugire nĩ akwendia nyũmba yake tondũ waki there is somebody ũrĩa ũrokire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ Karangũ wa Muraya nĩ aingatire mũtumia wake. Akĩingata mũtumia rĩ, aingatire mũtumia tondũ wa kairĩtu, tondũ wa second wife, I mean the side chick nĩwe, na agĩtunya mũtumia wake kagari. Nĩcio story ciratrendire cigĩtũma Karangũ rĩ hoke nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akiuga atĩrĩrĩ, nao niĩ nĩ ndanoga nĩ maũndũ marĩa mũranjĩkĩra rĩu, ũguo mugaga rĩ atĩ nĩ ndeka rĩ, niĩ ngwamua gwĩka ũmũthĩ na ngwendia nyũmba ĩno. Akapost hiyo picha ya nyumba yake akisema anauza boma. It's a palatial home. Yani huyu mzee baba ame, yani tiga ndĩmwĩre, no ũgĩkorwo ũkĩrora mũndũ ta Karangũ rĩ, arĩa Karangũ aimĩte na arĩa akinyĩte ũmũthĩ rĩ, ĩno nĩyo tugaga nĩ favor ya Ngai. Nake Ngai agĩkũhe favor rĩ, make sure nĩ ũra utilize favor yake ũrĩa ũbatĩrĩte, tondũ ũgĩkorwo nĩ ũgũthaka na favor ya Ngai o mũthenya ona ũmwe, wakati kitakuramba, mũthenya ũrĩa gũkanyitana kũrĩnyitana gũthũke biũ. Nĩ mwaigua? Rĩu ũkĩrora haha rĩ, ndĩrenda tuigue another audio. Kando na hiyo, nataka kusoma nĩ Esther ũmũthĩ rĩ, Esther ũmũthĩ nĩ anĩkĩte, Esther Baubachi ũmũthĩ nĩ anĩkĩte Ese Wawili, Sami wa Gosheni, Dorokasi. Yeah, she is a blogger or a content creator, if we may say so. She is one of us. Rĩu ndĩrenda gũthoma comment section tondũ wa ka video kau apostre. Ndĩrona haha Boniface Mwangi akiuga, "Maliza ua gonga kichwa nani." Na ngĩrora haha ndĩrona Mary Jian Githu akiuga, Have you ever deal with the narcissist? Anyways, charity begins at home." Ngai, na agekĩra emoji cia heartbreak. Ndĩrona Felicity Gaki akiuga atĩrĩrĩ, "Hii season nitaviremba tu, hakuna kupumua." Shiko Aroyo akauga atĩrĩrĩ, "As much as you call this woman brainless, huyu jamaa needs to sort his family and knows that family comes first. This woman must be suffering for a very long time." But nobody cares to give a, show, her a shoulder to to give a shoulder to her. Ndũgĩthondeka bũrũri ũtoĩ gũthondeka Jerusalem, na Jerusalem nĩ gwaku mũciĩ. Minions, kujeni mulie sasa. Sophie Kabuya akauga atĩrĩrĩ, hakuna ingine mrefu kidogo mũcene njũraga. Ramwĩra inyuĩ mwendete mũcene mani. Ndona haha Charles Favored akiuga atĩrĩrĩ, umagalia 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 ngumo ya Jesu na mwambĩrĩrie Jerusalem tondũ nĩkuo kwanyu. Abi Kings akauga, since I have never had a marriage experience, let me shut my mouth up. Na ũrĩa kũroneka rĩ, tigai ndĩmwĩre ũrĩa tũrarora na ũrĩa tũrona haha ũmũthĩ rĩ, nĩ ta maũndũ manyitanĩte wega wega, kũnyitanĩte biũ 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 kũu kwa Karangũ wa Mũraya. Njũria nĩkĩ? Tondũ ĩgĩkinya handũ mũtumia wa Karangũ rĩ, oke nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩarĩria maũndũ mau na akĩambia gũ expose ũhoro ta ũyũ rĩ, it's not something that happens out of the blue. Nĩ mũĩ mũtumia wa Karangũ, ũkĩmũrora wega nĩ mũtumia wĩ gĩtĩo mũno na nĩ mũtumia ũrespectĩte family yake, tondũ ona gũgĩkorwo maũndũ marĩa mahanĩkaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria for a very long time, andũ makiuga Karangũ athiĩ na nyambo ithaga rĩene kũrĩa Dubai, andũ makiuga Karangũ eka gĩkĩ na kĩrĩa, mũtumia ũyũ akoragwo e very silent, ndaragia ndaragia. Rĩu andũ magamũtua gacau, andũ makona ta tarĩ mũtungu. Aca, ndarĩ mũtungu, nĩ mũtumia wendete mũciĩ wake biũ, nĩguo tondũ akiraga ũguo. Rĩu rĩ, kando na hii, ndĩrenda mũigue kahaudio kangĩ haha karĩa Esther apostĩte. Ndĩrenda mũigue gaka na gaka kapostwo 2 hours ago. Ndĩrenda mũgathikĩrĩrie na mũgathikĩrĩrie wega biũ. Sikiza hii na uisikize vizuri sana, because this one iko na some very concrete information. Na mũnyaka ciana cia kũingĩrĩra na nĩ atige gũthaka na niĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngaria nĩ njũĩ bũrũri mũgima nĩ ũkainaina. Nĩ mwaigua? Mwĩrei atige kũthaka nani, tondũ niĩ mũthenya ũrĩa ngaria rĩ, bũrũri mũgima nĩ ũkũnyitana. Nĩ mwaigua? Thaa ici nĩ kũnyitanĩte. Rĩu imagine mũtumia ũyũ rĩ, agĩũka agĩikara handũ akĩhe andũ exclusive ya ũrĩa maũndũ mahanĩkĩte gwa Karangũ wa Mũraya. We rĩu aramera atĩrĩrĩ, ũrĩa Karangũ araigire yesterday, na ndĩrenda gũthoma some comments haha, tondũ comment-inĩ rĩ, nĩho andũ mararia mũno, nĩho andũ mararia na nĩho andũ mara open up to what this woman is going through, tondũ igĩkorwo nũĩ ũhoro wa narcissist, andũ mareta Karangũ wa Mũraya narcissist. Ũgĩkorwo nĩ ũĩ ũhoro wa narcissist rĩ, narcissist nĩ mũndũ ũrĩa ũplay card yake ĩ ya kũkũharm, rĩu agaitua nĩwe victim. Nĩ mwajigua? Tunaelewana? Narcissist ni mtu ambaye anacheza kadi yake vizuri sana ya kukumiza, alafu mwisho wa siku agaitua niwe victim. Nĩ mwajigua? Rĩu tũgĩthiĩ na mbere haha rĩ, ndĩrenda gũthoma comment section, tondũ comment nĩ nyingĩ mũno. Akenya nĩ marĩtie mũno, maraiga maya nĩ mohoro mahihi na hihi. Wakenya wanaongea sana. I'm reading a few comments, tondũ Karangũ wa Mũraya also went ahead to react to this post by Esther na akadelete hiyo post in a very short period of time. Akidelete post ĩno, na post ĩno yanyitanithia andũ mũno, tondũ nĩũĩ ũkĩaria tu, Ũkĩaria tu na ũraigua Karangũ nĩ awoni mũkage mũka wake akĩmwĩra atĩrĩ, "That's the best route you have taken. Congratulations, darling. Please don't tell them about my all weaknesses. Please don't go there. Earthquake will pass." Oi, nĩ mwaigua kũnyitanĩte, kũnyitanĩte. Ngai ndamwĩra gũkũ nĩ gũkũ nĩguo mũigagwo mũcenene kiwĩ gatũ. Mr Mwangi akiuga mbu, akiuga woi, kũnyitanĩre takĩ ũmũthĩ. Ndamwĩra nĩ kũnyitanu, nĩ kũnyitanu. Na kwĩ mũndũ wanjĩrire mwaka ũyũ, eterera, Jerusalemu nĩ kuinaina, iremba ciothe nĩ gũtingika. Iria ikoragwo itĩ pure, iremba icio rĩ, nĩ igũtingika. Karangũ acommentire na akiuga, "That sound is familiar. Please give her your platform to speak out." Rĩu rĩ, ũrathaka na ithuĩ? Tiga gũthaka na ithuĩ, Mr Wonderful, tondũ we ndũtũĩ. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ oru. Ũgĩtũhe nabathi ĩno ya gũ speak out. We ndũtũĩ wega we. Tondũ rĩu rĩ, haha mũtumia wake Nabathi, nĩwe Karangũ nĩwe wũkaga kũnyitanithia bamĩrĩ ciene maũndũ mathiĩ na mbere gũthũka. Okaga akauga maũndũ ma kũrehe maũndũ ma bamĩrĩ yanyu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tiganeni namo. Rĩu mũndũ akiuga ũguo rĩ, mũikaraga mũkathugania. Ai, huyu mtu ni mtu ambaye anafikiria ni na mũbango mwega, familia yake ikarĩte wega. Rĩu rĩ, gwake nĩkuo kũnyitanu biũ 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 biũ. Tondũ ngĩrora ũguo ndĩrona maũndũ matarathiĩ wega. Tiga ithome the comment section, tondũ comment section ya Esther Baubachu gwakanĩte mwaki. Na Karangũ agĩpost akĩanĩrĩra ũrĩa ateithĩtie family yake. Apostĩte akiuga atĩrĩrĩ, it is sad when you are learning through the social media how you have neglected your family. It's so sad when people open a WhatsApp group and invite you to join so as they support your own family that you have been supporting day and night while you are still alive. Silence is not the option again. Gũtirĩ mũndũ wĩ ngoro ta ngoro ya cuma. Ũcio nĩ Karangũ. Agĩpost message, agĩpost screenshot cia kĩrĩa? Screenshot cia kĩ? Screenshot cia M-Pesa. Akĩonania mbeca iria atũmagĩra. Ndiũĩ nĩ mũtumia wake ũyũ ũretwo Teresia Wainaina. Na haha mbere rĩ, ona ũyũ message the same. Message ya mbere nĩ ya ngiri 21 794. Ĩno nĩ M-Pesa balance. Nĩ aithĩte namba ya mũtumia wake. We, maũndũ nĩ mathiĩ na mbere kũnyitana. Nĩ ya 10,000 ĩrĩa atũmĩte, 10,000 cent, 5,000 cent. Ici message rĩ, cironekana nĩ cia tarĩki 4 mweri wa kerĩ 2024. Ĩno ĩngĩ nĩ ya tarĩki 9 mweri wa kerĩ 2024. O tũthiĩte ũguo rĩ, ndĩrenda kũingĩra kĩrĩ comment section ya Esther. Shiko Mugashiku akauga no wonder hao watoi ukani kama hawamjui cause hajaboard na wao kila wakati ako kiguu na njia ananga time na familia yake. Mili Wanyuri akauga Jesu Maria Josefa Maria Josefa family of heaven, what is this? Tina Kale James akauga alafu kuna tumama tunaendanga kuolewa na wababa wametupa bibi. Mwishi nĩ mwajigua andũ aitũ, ndĩrenda rĩu tũthome comments tondũ andũ a comment section rĩ nĩ ũhoro wothe wa mama. Haha kĩrĩ comment rĩ nĩo maũndũ mothe marĩ. Ndĩrenda tuigue andũ maraiga atĩa ũhoro ũyũ wa Karangũ wa Mũraya na mũtumia wake tondũ ti ũhoro mwega mũno. Somebody like Karangu wa Murash is a man that is respected by the community due to the work that he has been doing for so long. Tina Kale James akauga halafu kuna tumama ya ĩno nĩ thomire. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na comment ya Frida Mujiru akiugaga woi guy, may God have mercy on this family, devil is a liar. Felicity Gaki akauga yaani watu wa vitambaa wameamua kupumzika ni biguni. Sara Mwehe akauga akidelete tuna post. Rĩu Sara Mwehe apostĩte icio nĩ kĩrĩa? Naona Kinjo wakajoro, Kinjo Kajoro akiuga atĩrĩrĩ, wamama wengine wanapiga mdomo huku na mtu ako na mwezi since aone husband yake. Wengine ni kama wako single yetu wanapanua bakuri zao kuongea about someone's family na yeye anaishi kwake na mwenye anafungua hilo bakuri lake anaishi single confused room na watoto 5. Glowlin anasema pande ile ingine acio makuhuraga muthenya ũmwe Ngai nĩagakũrĩhĩria. Brother, ndũkũnũmithia rĩngĩ. Brother, enough is enough. Brother, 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 my sister ngori no ici ciĩna maũndũ mani. We ngwĩre niĩ no gũtheka tũratheka, lakini let me sincerely speak. Ithuĩ nĩ twendete Karangũ wa Mũraya. Gũtirĩ mũndũ wa rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ ũtũmagĩra mũtandao wa Facebook ũtiendete Karangũ, kana mũndũ ũtathikĩra Karangũ na wĩra ũrĩa Karangũ arutaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na tigai ndĩmwĩre, the other day inyuĩ tũrĩ gũthiĩ tweka interview na mũtumia wa kerĩ wa Eze Ndung'u, Kawemere wa Eze Ndung'u. Andũ mararĩ haha online makĩhũra. Inyuĩ nĩ mũroraga gatumia kau ka Karangũ wa Mũraya nyuĩ? Nĩ mũroraga mũtumia ũcio wega? Muonaga mũtumia ũcio ahana ta arĩ murĩre? Gatana Tabi anasema lakini ile siku wa Githomo alitaja baby mama huku nilijua kutashikana siku moja. Lina Karaja akauga nilijua tu ni red flag ile time alikuwa na wageni alafu bibi anakaa dining asichafue viti. Nĩmũigua mũthenya ũrĩa Karangũ marĩ na etagwo atĩa Bishop JJ gwake rĩ, nĩrĩo mũtumia wake aikarire akakaa dining, wengine wakiwa wamekaa sitting room. Nĩmũririkanaga? Alafu amevaa kivest cha Bountiful Safaris. Rĩu advertisaga ki. Rĩu ngĩthiĩ na mbere ndĩrona Magi Magi akiuga sad that some women are supporting the man, ni kama wajui au men are. Sikatai anafanyanga poa helping the sick and wengine, but imagine bibi akiwatch akisaidia wengine na akija kwake ni the opposite. Lord have mercy, restore the marriage sweetness. Nĩmwaigua? Werwo wambe wake gwaku mbere ya ũke wambi gwaka mĩciĩ yene. Noguo kũrathiĩ na mbere haha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ nĩ kũmũretera ndĩramũretera ũhoro, mimi ni story na waletea. Mnanielewa, mnaniget, mnanyitas. Noguo kũrathiĩ na mbere, tweterere Karangũ harũke wega na nĩtũgũka, nĩtũgũkita kambi, nĩtũgũchambua story ĩno. Niĩ ndithiĩte handũ, ndĩ haha. Mambo ni kushikana kushikana. Nĩ mũraririkana Karangũ wa Mũraya augaga maũndũ ma family yake tutigane namo, lakini mbona tuachane na yako na tunaongeleanga za wengine pia kukinyitana. Ona gwaku kwanyitana rĩ, nĩtũgwakia mwaki ũcio. Wadau, tunakafunga hiyo design. Make sure umesubscribe ndani ya FM Show. Niĩ wenda wanjĩta kada ya Kirinyaga kana FK Mwenda. Shukran kwa kuwa nasi.